ya guita maithori hĩndĩ ya ndũgamano ya mũingĩ na borithi Kawangware. We would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya. President Ruto gukomithia maafitha KRA akiuga nĩo mateithagĩrĩria andũ kwa kũrĩha magoti. We have already identified 10 mass graves which are unopened, and we have images from satellite and other technology which we are applying there, which has shown us there are more graves. Minister wa ugiteri kuhithuria ciiko iria iratuika iratabanagĩrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Gwatania Transparency International gutunya Nordin Haji yarano mamuhete mwaka wa 2019. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria harĩ ũngĩkorwo wĩroreire ceceni ya INooro TV ciarĩtwo gathaa Ithatũ maya nĩ mathaa ma mohoro. Tũpanithia bũrũri wa Thaa mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Nĩngetwo Ken wa Kũraya. Makĩria ma arutwo 35 a thukuru wa mũthingi wa Ndurarua Kawangware nĩ magũthũkirio thibitarĩ-inĩ thutha wa ndogo ya gũita maithori kũmakora marĩ thukuru na gũthararia mĩhang'o ya mathomo. Thigithigi ĩno ĩgeire hĩndĩ ya ndũgamano gatagatĩ ka borithi na onjoria thoko-inĩ ya Kawangware thutha wa mũingĩ kũrũrũngana magĩtetia kũmomorerwo ibanda, na ũguo nĩguo ndogo ya gũita maithori ĩingĩrĩire cukuru. Karo Kenyugo Mwaura ena riboti ĩno makĩria. Maafitha a borithi marokire kũng'ethanĩra na arũrũngani mwena wa Kawangware arĩa makũihũrĩtwo nĩ matũkũ ya thutha wa gũkora thoko ciao cimomoretwo rũcinĩ rwa mũthĩ. Onjoria aya arĩa marutaga mawĩra matiganĩte ibanda-inĩ icio makiuga hathara ĩno nĩ mahatĩkĩrĩirie hanene o rĩrĩ naguo thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte igũrũ. Hasura mwenzetu atuambie si tukibomorewa tutaenda wapi? Waliamka asubuhi vitu zangu zilikuwa jikoni. Hata naweza kuonyesha ugali yangu imeiva iko ready, masaa yangu ya kazi ndio wanakuja kunibomorea. Naweza enda wapi? Vitu wananiambia nitoe ni mwage. Wanaanza kuturushia matia gas. Vijana wetu wameajiriwa kazi hapa wengi sana. More than 2000 people. Kitu ya kwanza yenye nashangaa, vijana wetu, mabwana zetu, wa mama wetu, masista zetu wataenda wapi? Onjoria magĩteta na kuga matirahetwo notithi nĩrĩo ndũgamano ĩgeire gatagatĩ kao na borithi. Na rĩrĩa borithi mambĩrĩirie gũikia ndogo ya gũita maithori nĩguo gũthararia mũrũrũngano, mũkebe wa ndogo ĩno waingĩra cukuru wa Ndurarua na gũtũma arutwo mambie kũra. Kũringana na arũgamĩrĩri a cukuru ĩno, makĩria ma arutwo 35 nĩo matwarĩtwo thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani, kuona amwe ao mambirie kũringĩka thutha wa kũhuhia ndogo ĩno ndũrũ. Magĩteng'erania tondũ makũri ibanda ciao imomoretwo, magĩteng'erania kwanjia kũgũrũka nĩ mwahũrĩrwo matunda nĩguo tia gas manjie gũikĩrio tia gas nĩgetha mathi tia gas yagĩka atĩa yaikĩrio cukuru. Ingĩra cukuru ciana kuona tia gas maima ngoroba igũrũ manjia gũkũra na rĩu mararĩ tia gas arĩa mona arĩa angĩ makĩgwa nao makagwa. Rĩu rĩ ndetona ti njega, no rĩu tũtingĩhota kũrũithia ithuĩ no tũrũĩrwo nĩ thirikari. Kĩgirĩko na kĩmako nĩkĩo gĩtũngire aciari mamũkĩra riboti ĩno makĩhatĩkana kũingĩra cukuru nĩguo kũhonokia ciana ciao. Na rĩu twakĩrwo tũke tũmoe tũinũke nao mũciĩ tondũ already mathomo matingĩgĩthiĩ na mbere, tondũ already ciana imwana nĩ igũire ingĩire thibitarĩ. Imekuwa jambo la kushtua, nimeacha kazi yangu nije kuchukua wanafunzi. Hata mmoja nimempata akikimbia, nimempata na kijana wangu njiani akija nyumbani na mimi nikija shuleni, ndio nimepata msichana wangu nikamtoa njiani
Nikamwambia turudi darasani, niambie mwalimu muko mikononi mwangu, ili pia yeye asiwe na shaka watoto wamekimbia kwenda wapi. Riu cukuru yoretie thirikari kuingirira ndeto ino iria kihumo kiayo kiuma nja wa cukuru no hathara yarikiriria thiini wa cukuru. Ngiribotera INooro TV, ngetwa Karo Kenyugo Mwaura. President William Ruto ni akomithitie ungumania uria uragwa wenje-ini miri thiini wa ruhonge rwa ungania wa magoti KRA, akiuga ona maafitha amwe a ruhonge ru nio makoretwo magiteithia ahuri biashara amwe kwaga kuriha magoti thutha wa kuheo mahaki. President erite ruhonge ru no nginyagia rutherie nyumba yaruo akwaga uguo ne kuruthambia niguo muingi ugie na mwihoko ona ukirihia magoti maria ugite no nginyagia bururi witikire kuriha. Jumaa kiroko President William Ruto atuikite president wa mbere kuihuria mathafu maigoti riria arihaga muingi-ini agikinya ofisi-ini nene cia ruhonge rwa ungania wa magoti KRA Nairobi. No president ni orotete ruhonge rwa KRA akiuga ni kwa ungumania ukomete na nikio ungania wa magoti bururi-ini urarema. Collusion, wanton bribe taking and general corruption continue to pervade operations of KRA, facilitating tax evasion, massive leakages of potential revenue, and inability to meet revenue targets. You know what I'm saying is true. You know what I'm saying is true. I want to encourage the officers of the Kenya Revenue Authority to be a professional organization. Mutongoria wa bururi augite nikio maafitha amwe a KRA maregaga kumenya uhuthiri wa mitambo ya kiriu iria ingimateithia hari ungania wa magoti ni undu wa wara uria mahehengete wa kuiya mbeca cia muingi. It is public information that any attempt to digitize, to professionalize KRA has been met by a lot of resistance from staff in KRA, because technology will make it easy for taxpayers to pay, and there wouldn't be opportunities for people to collude and evade tax. And I'm saying this looking at you guys in your eyes. Your work is to prudently and in a very pragmatic manner to collect all taxes due for the benefit of the people of this country. President augite maafitha amwe a KRA manyitanagira na ahuri biashara amwe bururi-ini makaga kumarihia igoti na uguo murigo wa magoti utigiirwo gakundi kanini ka muingi. You know very well we would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves and they work for other entities, and their biggest assignment is to assist taxpayers to evade paying tax. We have pending bills over 900 billion for roads that have stalled, and those roads need to be unlocked and money must be gotten from somewhere. Tiga president uihuritie mathafu make ma magoti muingi-ini magoti maya maihuragio kuhetukira rurenda rwa ruhonge rwa KRA rwa iTax na urafatara fomu ya P9 na pin yaku ya KRA kuihuria mathafu maku. Maihuragio ni andu kiumbe, makambuni na ona ene biashara na mathirirwo ni watho na no nginya makorwo maihuritio mbere ya muthia wa mweri wa gatandatu, na ona korwo utari na wira na nduri kindu uthukumaga ni ubatie kuihuria fomu iyo uihurie kibugu. Handu-ini ha INooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Orege President William Ruto ni oritie a Kenya maheberie mufago wa thirikari wa gwaka nyumba cia thogora wa thi, akiuga ni ikwarahura wonjoria na kuhe andu ethi mieke ya mawira. President aritie hindi icera riake ria kiwira kaunti-ini ya Embu kuria aruguritie tabarĩra itiganĩte cia ũkũria wa matura. Martin Munene no horo cio makiria.
Kiumia kimwe mbere yake gutongoria bururi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra madaraka, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua nĩ macerete kaunti-inĩ ya Embu na gutongoria uruguria wa tabarĩra ngũrani cia ũkũria. Ruto na Gachagua mambĩtie icera rĩu na kuruguria monanio ma wonjoria thĩinĩ wa University wa Embu. Na gũkũ President atarĩria atĩ thirikari ndĩracoka thutha igunda-inĩ rĩayo rĩa mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ thengia ya gũkorwo kũrĩ na uregani kuma miena ngũrani. Wewe kwanza huna mshahara. Ule yako na mshahara anakuja kukuambia ati upinge. Sasa unajua hii dunia iko na utapeli mingi sana. Wewe unapinga umsaidie yeye asilipe na wewe ukose nafasi ya mtoto wako kufuata kazi. Hawa watu wanapiga makelele hata ukifanya nini hawezi ona. Kwa hivyo tungeuliza kama hataki kuona wafunge macho, kazi iendelee. Na kwa sababu hawezi funga macho forever, wakifungua watakuta kazi imefanyika. President Ruto augĩte tabarĩra ya gwaka nyũmba cia raithi nĩ ĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, kuona o nyũmba ĩrĩa akagwo nĩ andũ matanyihĩire atano. Tuko na watu ambao watatutengenezea all the other products. Kuna watu wanafanya kazi huko kwa kampuni ya simiti kwa sababu tunahitaji simiti nyingi. Tuko na watu wengi wanafanya kazi huko Kware. Watu wengi wanafanya kazi huko kwa transport, watakao safirisha hiyo bidhaa yote ikuje. So hiyo kazi yote ndio itahakikisha kwamba uchumi wa Kenya inaanza kuenda mahali ambapo sisi wote tunataka ifikie. President Ruto agiũkĩrĩra arĩa mararegana na kũrengwo kwa mĩcara nĩguo nyũmba ciakwo, akiuga no nginya mateithĩrĩrie arĩa matarĩ na mĩciĩ. Si tulisema mheshimiwa tutapanga ajira ya watoto wetu. Sasa msiniruke. Tuko pamoja katika hii safari mpaka tupange ajira ya hawa watu wa Embu. Watu wa Embu tunaelewana? Nĩorĩtie ona arĩa matarĩ na mawĩra maingĩre mũbango-inĩ ũyũ na marute mbeca waki-inĩ ũyũ nĩguo onao magĩe na mĩciĩ. Don't have to have a pay slip to benefit from local housing. You don't have to work. You just have to contribute. Hata kama wewe ni mtu ya kuendesha hustle yako, anza kucontribute na we are launching the Boma Yangu program. President na munini wake nĩ morĩtie aikari a Embu kũhĩmbĩria mũbango ũyũ magĩkũmithia arĩa mararegana naguo. Munalipa mshahara ya governor, munalipa mshahara ya walimu, munalipa mshahara ya madaktari. Sasa sisi tutarudisha mkono. Tutatoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi watoto wenu wapate kazi vile sisi tuko na kazi. Iko makosa watoto wenu wakipata kazi? Iko makosa watoto wenu wakipata? President Ruto arugũrĩtie monanio ma wonjoria, akahingũra wodi ya atumia kũherwo ciana, arugũria waki wa thoko na waki wa nyũmba 100 cia raithi taũni-inĩ ya Embu. Icera-inĩ rĩake Embu, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũtetera mũbango wake wa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga nĩ ũreheria thĩna wa wagi wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ na oho kuongerera mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha INooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Embu, Ithatũ Martin Munene. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte kũrĩ na tũburi 10 twa mũingĩ tũrĩa tũhithũrĩtio mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi na kwoguo mĩhang'o ya kumbũria mĩĩrĩ ndĩrĩ hakuhĩ gũtirihwo. Kindiki ũrĩa warĩtie arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mwanya bunge ya Senate augĩte mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie agĩrĩirwo nĩ gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũraga andũ kĩmumu kũgerera mawatho matiganĩte ma ũrũmwe wa mabũrũri marĩa Kenya nĩ mũmemba. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njehia aratũtarĩria kũrĩ na ũhotekeku kwarĩ na andũ amwe manyamaragio kĩmwĩrĩ mbere yao kũragwo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki akinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya Senate gũthathaũra makĩria ũrĩa ngero ya Shakahola yakinyanĩire maitho-inĩ ma honge cia ũgitĩri. Kindiki ahithũrĩtie atĩ namba ya andũ 241 arĩa makuĩrĩire mwana wa Shakahola kũrũmĩrĩra mahunjio mogomu ma mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie nĩ ĩtanyĩtwo kwambatĩra wona itĩna rĩa gatatũ rĩa kumbũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola rĩacokereria. We have already identified 10 mass graves which are unopened, and we have images from satellite and other technology which we are applying there. Is there a chance that there were crimes like
organ harvesting and organ trade, a possibility of money laundering, a possibility of kidnapping, Waziri, a possibility of human trafficking. We cannot talk about organ harvesting when some of the bodies are quite decomposed, but we are not ruling out that. And yes, maybe 1-2 bodies could have missing organs, but it's a theory we are also investigating. Mufango wa Mackenzie wa kunyamaria andu uthiete na mbere na guthathaurwo kugerera ikundi cia andu iria Kindiki ugite ahuthagira kunyabara aria mehingite gutigirira ni makua na aria maikara muno matakwite makoragwo. Inside one structure we found a very organized menu: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 3 meals and well balanced with this kind of, it's like a 3-star hotel menu, and the apparatus for cooking were available there. They were eating a balanced diet, just next to starving people. Na guku Minister Kindiki agiteterithia itemi ria mwanya riria ruhongera ucirithania riari nario hari kuhe Mackenzie mweke wa guthie na mbere na mifango yake ya ngero, atariirie bata wa mwikwirwo ta uyu kuigirirwo murigo muritaritu. If we can be able to get Mr. Mackenzie and his collaborators, the most responsible, to face charges for international crimes in our country, under our constitution, under our law, that will be a big statement on accountability over this matter. Kamiti ino nerigithitio ni mufango wa Kindiki wa guthamia maafitha ugitiri kuma Malindi o riri kuonanitie utheri-ini ati kwari na mundu wahingire maitho ngero ino ikihanika. People want to see action being taken against these officers who were there. The chiefs who were there, they were there. We were told even issued burial permits. We will interdict all officers whose action or inaction is related to the Shakahola massacre. All of them. And not just junior officers, all officers. Girifotra INooro TV, Ithatũ Gathoni wajihia. Meri mirongo itatu nio ithurimitwo thiku ya keri ya mihango ya uthuthuria wa meri iria thikuritio mutito-ini wa Shakahola. Muthuthuria wa meri Ndagitari Johansen Oduor augite hari aya mirongo iri na eri ni andu agima, 7 ni ciana, no mwiri umwe ndunakũrĩkana ni undu wa kubutha. Oho hari meri ino 17 ni atumia na 12 ni arume, na guo mwiri umwe nutaburikana ni undu wa kubutha. Mirongo iri na dalili cia gikuũ kiumanite na ng'aragu, nao iri ikonania dalili cia gikuũ kiumanite na nguraro cia mutwe. 5 ndinahoteka kumenyekana gikuũ giacungiriirio niki. So 23 of them had what is so as being dying because of starvation, while 5 of them were unable to ascertain why they died. However, 2 of them we could see features of head injury, so they died because of head injury. So that's a summary of what we saw today, and we did the same routine that we've been doing, whereby we take samples also for the purpose of DNA and also for the purpose of toxicological analysis. Ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya Transparency International nĩ ĩtunyũkithĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji ngerenwa ya ũtongoria mwega na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ ĩrĩa ahetwo mwaka-inĩ wa 2019. Ngwatanĩro ĩno yugĩte kinyũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kwamũkĩra mateta ma mũingĩ ũrĩa macira ma ungumania ma maabitha anene thirikari-inĩ marĩa Nurdin Haji eheretie. Mwangi wa Maina nĩwe harĩirie riboti ĩno. Mutongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji uria wamuritwo ni President William Ruto kuihuri ithenya ria Philip Kameru ta mutongoria wa ruhonge rwa ugacerwa athiĩte na mbere na kugumirwo ni mbukirira thutha wa wamũrani uyu
ikundi itiganite ikiuga ndagĩrĩire kũihũria ithenya rĩa Kameru kumana na uregenyũku wa uigĩrĩrĩki wĩra-inĩ. Ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya Transparency International nĩ mũtunyũkithĩtie ngerenwa ĩrĩa yamũthukĩire mĩaka 4 mĩhĩtũku. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga mũtunyũkithĩtie ngerenwa ĩyo kumana na mateta kĩhĩri ma mũingĩ igũrũ rĩa ũrĩa akoretwo akĩeheria na gũteanĩria macira ma ungumania. Ngwatanĩro ĩno ĩrauga eheretie makĩria ya macira 7 na gũtũma makĩria ma bilioni 11 ciũrĩre. Ngwatanĩro ya Transparency International yugĩte yamũhete ngerenwa ĩno itemi-inĩ rĩa gũtambũra mũrutĩre wake wa wĩra na kwaga gwĩtigĩra macira-inĩ ma ungumania, ũndũ ũrĩa watũmĩte mũingĩ ũgĩe na wĩhokeku nake. Ngwatanĩro ĩno ĩmwĩrĩtie acokie certificate na indo iria aheirwo, kuona mũndũ wamũkĩrĩte ngerenwa ya gĩkĩro gĩkĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa wagĩte mũrutĩre-inĩ wake. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa wagĩte mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra. Itanya rĩa Nurdin Haji rĩa kũihũria wabici ya mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerũ rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene, ikundi itiganĩte ikiuga ndagĩrĩire kuona nĩ aremetwo nĩ gũtĩa watho. Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ, Catherine Cherotich ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Naikuru nĩ arahandire cira igoti-inĩ akĩregana na wamũrani ũyũ. Hĩndĩ ona gũkĩhana ũguo, Haji augĩte gũtigĩrĩra nĩ ahukia ciĩko cia ũmaramari na tharĩkĩra cia wĩkinaĩ wona aheo mweke wa gũtongoria rũhonge rwa ũgacerũ. Haji ekwaragia arĩ itũũra-inĩ rĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mũcemanio wa aikari a itũũra rĩrĩ arĩa maratetia ũhagũku wa ũgitĩri. Ngiribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na gĩtĩo twĩhoe kwamba kũmũka na ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria Kenya rĩa kuoya mũthĩgi wa ũtongoria wa Mount Kenya Ithatũ ng'ahuru akiuga ndarehera ũteti-inĩ. Get a quick logbook OTE to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers? Or even matters child protection? Watch Know Your Rights and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩ agĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount
kuri project citũ ciothe na no gĩtũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera na kĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven ni rekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Orege nĩ twacokereria Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga ugĩte ngwatanĩro ĩyo ndĩkũgũagwa mbara-inĩ ya kũhũranĩra kĩhoto kĩa Kenya na makĩria harĩ gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ wagũithio na nyongerera iria ciĩrĩkithĩtio ya magoti nĩ yateanĩrio kũrĩa augĩte mateta mao magũthikĩrĩrio nĩ magakorwo magĩcokereria mũrũrũngano wa gũtetia thirikari. Raila arĩtie arĩa ata kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya mahoya ma gũcokia ngatho marĩa maharĩrĩirio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Kate Muthoni na riboti ĩno. Mucini kwa mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka mwena wa Yata kaunti-inĩ ya Machakos ni kuigongona ria mahoya ma gucokia ngatho ritafanĩirio rikirehe hamwe aikari makiria ma 2,000 na atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Azimio ta Raila Odinga, Martha Karua na Jeremiah Kioni. Sema ni asante bwana. Ndumereri-inĩ yake Raila Odinga nĩ amenereirie mũthutũkanio ũrĩa thirikari ĩkoretwo naguo ũheani-inĩ wa mawĩra, akiuga Akenya othe nĩ marutaga magoti na koguo ndũrĩrĩ imwe itiagĩrĩire kũheo mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkĩra ndũrĩrĩ ingĩ. Hakuna eneo ya Kenya ambayo watoe ushuru. Unasanya pesa kwa watu wetu, alafu wewe unatumia hiyo kwa maendeleo upande yako peke yake. Ajira kali unapaka kabila yako peke yake. Kabila yako peke yake. Wanaongea hata lugha yao peke yake katika maofisi ya serikali. Hizi ni matusi. Ni matusi. Huna haki bwana Ruto kufanya hiyo kwa Wakenya. Mimi naomba baba tuanze kufungua register ya non-shareholders nchini Kenya. Kwa sababu non-shareholders are not necessarily Azimio supporters. Wale walikuwa hustlers are now non-shareholders. Wale ambao hawapati huduma are non-shareholders. Wale ambao wanakosa karo ya shule are non-shareholders. Raila ahinyĩrĩirie atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩyo yahotire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa augĩte wonekanire kumana na atongoria aingĩ arĩa mathurirwo iturwa-inĩ cia obunge na ma-MCA a kuma ngwatanĩro ĩyo. There's no doubt in our mind that Azimio won the elections convincingly. The facts are there. We got the highest number of members of parliament in the country. We got the highest number of members of county assemblies.
We also want a number of governors. Atongoria a Azimio no mathiete na mbere kumenereria nyongerera ya magoti iria yendekithitio watho-ini wa kigina kia mwaka wa 2023 na 2024 makiuga ihinda-ini riri a Kenya magirire gukorwo magiteithiririo kuguithia thogora wa iguru wa muturire. Kama itafika Jumanne bei ya unga haijashuka, kama bei ya sukari haijashuka, kama bei ya mafuta haijashuka, na kama hawajasuspend ile 3% na ile 16% ya VAT, watu hayata mnasema tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye maandamano? Atongoria ni mamenereirie na njira nene njatũkano iria ikoretwo ikiyumiria kiama-ini kia Jubilee makiuga atongoria a kiama kiu mathurirwo rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio na koguo angikorwo ni marenda guthama magirire gũcoka kuri muingi magathurwo ringi na ciama iria mathamire. Kama umechoka na chama ambacho kilikupeleka bugeni, rudi kwa raia, tufanye by election. Kama unajiamini, rudi kwa raia. Jubilee ni nyumba ya Azimio. Hawawezi kuvamia nyumba yetu na watuambie turudi kwa meza. Tunarudi kwa meza tukiwa tumeshikwa shingo. Tutapambana. Hakuna chama hata moja ya Azimio tutakubalia kwenda. Na huyo registrar dada Anderito, uelewe unafanyia Wakenya kazi na ni sisi tunakulipa, sio Ruto anakulipa. Ngiribotera INooro TV kuma mwena wa Yata County ya Machakos, njĩtagwo Kate Muthoni. Ithabu ria gucoka ithenya-ini ria president wa kana Uhuru wa Kenyatta utogori-ini wa gĩtarũ kia Mount Kenya nithiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro amakiria thutha wake kwanĩrĩra ndaratigana na ũteti. Atongoria kiheri mathiĩte na mbere na kũria Uhuru eherio ũteti-ini na nengere muthĩgi wa gutongoria gĩtarũ kia Mount Kenya kuri mutongoria ũngĩ. Mwangi wa Maina ni aratarĩria gĩtango kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie gĩtarũ kia Mount Kenya ihenya-ini ria gwetha mutongoria ũngĩ. Wakiki wa Gĩkũyũ na bũrũri wothe wa Kenya tũkũmũnengera mũthikĩrĩrie mũrĩ mwaigua mũthegi wa ithekani. Makiria ya miaka 12 mihituku niguo Uhuru Muigai wa Kenyatta aitĩrĩirio maguta na kĩhumbo nguo cia ũtongoria na kũnengererio mũthĩgi wa gũtongoria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hamwe na gĩtarũ kia Mount Kenya hoka ni ũteti wa kĩbũrũri. Nginyagia rĩu Uhuru nĩwe ũrĩ na mũthĩgi wa ũtongoria ona gũtuĩka nĩ arĩkĩtie itĩna rĩake rĩa wathani na agakinya gacumbĩrĩ ka ũtongoria wa kĩbũrũri na wa gĩtarũ kia Mount Kenya. Mĩeri 8 thutha wa gĩthurano kũrĩ na mũgayũkano no mũtongoria wa gĩtarũ kia Mount Kenya na mũtengeranio wa no ũkũihũria gĩturwa kĩa gũthukĩrwo mũthĩgi wa ũtongoria. Ni muombe kwa heshima sasa, yeye ni mzee, anafaa atulie, akuje polepole, atuofe sisi kama watoto ambao ameacha wadogo advice, lakini tungeshtuka sana tukimuona akienda pale kwa street akifanya maandamano. Mundu uria senior most guku gwitu ri ni Rigathi wake Gachagua kungitua gwitanwo handu ri mundu uria ungethie guikara thi nigetha ariririe ruriri ri ni Rigathi wa Gachagua. Tafadhali rais wetu ambaye amestaafu, wewe tulikuchagua na yule mwenye alikuondokea kwa kiti akakuheshimu and supported you. Hata kama tunajua hata initially President Kibaki was actually not supporting you, Mr. Former President. We are requesting you as the people of Kenya, please respect the Presidential Retirement Benefit Act so that you can lead by the example na wengine wafuate. Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ona mageria gukuhaka ndoro matingihota. Uhuru arerikana ni angathĩtie kũneana mũthĩgi wa ũtongoria na agakinyĩrĩria gũthiĩ na mbere na ũteti makiria harĩ gũtongoria kĩama gĩa kĩũteti kĩa Jubilee. Chama sio ya Uhuru, ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Gĩtũmi gĩake gĩa kwaga gũtigana na ũteti arĩ wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho
na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Uhuru arorotwo nĩ kwaga kũharĩrĩria mũmũrigi Thathi ta ũrĩa we aharĩrĩirio nĩ atongoria arĩa marĩ mbere yake. No ithuĩ mwaha ũyũ witũ rĩ, twatigirwo ta ciana cia ngoriai, tũgĩtigwo ta ciana itarĩ na ithe, tondũ mũndũ ũrĩa warĩ atũtongoria na atuonie atĩ kahinda gakwa nĩ gakinya mũico rĩ. Mũndũ ũrĩa warĩ atwethere Joshua rĩ, Mutha ndatwetheire Joshua, koguo tũkĩrĩ ona Mutha. No ngĩrora ateti arĩa mekuo, ona arĩa maranegena mũno mũthĩ, mararĩ na guoya mũingĩ mũno, metigĩrĩte Uhuru mũno. Aya onaigua makĩgũgĩtuka, metigĩrĩte Uhuru tondũ matiendaga kũhĩtania nake, tondũ auga nĩeka atĩa, ona ahĩtĩtie nĩauga. Rĩu kĩguoya kĩu gĩekirirwo hĩndĩ ĩyo gũcekirio kuo na ti kĩega. Hii uongozi sio kunyang'anya, utanyang'anywa, ni kupeana, utapeana. At your own time, at your own day. Ulipatiwa na baba zetu, utapeana wakati unataka. Ateti na ataaramu wa ũteti morĩtie Uhuru Kenyatta gũtũkia ma-president manau kabere na etĩkĩra kũnenganĩrĩria kamũtĩ ihenya-inĩ rĩa kũmũrigitha Thaa ta mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na eyeherania na ũteti wa kĩbũrũri. Nake Uhuru rĩ, ndorĩte no nĩ ahĩngĩcĩtwo hanini, kuno no acoke raini na andũ mamũigue. It is unfortunate that the former president has chosen to be on the wrong side of history by defying a legitimate decision of the party organ, and more so, he ceased being the party leader of Jubilee Party. Kwa sababu sitaki kuongea, ni mengi hapana, sitaki. Na sio kwa sababu sina ya kusema, lakini sitaki kuongea. No na kamũtĩ gakinenganagĩrĩrio mũtongoria wa rũrĩrĩ ekuma nakũ kana aumaga nakũ. No nginya ũrie kĩũria kĩmwe, kana mũtongoria kũraga na mĩbebe kana kwaura makuno magokĩra rũcinĩ. Ũtongoria nĩ kũgacĩra ũgacagĩrĩrio kahinda karaihu mũno makĩria. Jomo Kenyatta rĩ, athĩte agathiĩ nginya London agatũra kuo, agoka kũhoka bengoria mĩaka 7 agĩtuĩka president wa Kenya. Mwai wa Kibaki rĩ, ari secretary general nginya wa Kano, agĩtuĩka vice president wa bũrũri mĩaka 12, agĩthiĩ ho-inĩ mĩaka 10 akĩgĩra nditi, na nĩ gũcoka hagwa Mwai wa Kibaki rĩngĩ agĩtuĩka president wa bũrũri. Uhuru Kenyatta akĩgeria 97 akĩgwa, agĩũka bunge agĩtuĩka mũnene wa opposition, agĩtuĩka agĩsupport Mwai wa Kibaki, akĩgĩa na ujuzi na agĩtuĩka deputy prime minister. Agĩcoka tuyũka post election violence, ĩto nĩ gũcuka gũtagũteo, tũgĩkorwo tũnyitanĩire nake, Mũgĩkũyũ akĩrũgamia wega agĩtuĩka president wa bũrũri. It is a process. Ũhoro wa Mount Kenya region kingpin kana tuwe kingpin rĩ, niyo na ĩmwe ndoria andũ nĩ kingpin tũkũrĩa kana tũgũte. Na kaingĩ rĩa mũtongoria umĩrĩra rĩ, oka na kĩũndũ, ti athuri gũikara handũ ndundu makau nĩ tũtueng'ania kĩ na tũmwĩkĩre gĩthina maũndũ. Ũcio ti ũtongoria. Nĩ mũndũ akonania ena ũgima. Tene rĩ andũ mathiaga rũĩ-rĩ, tene mũndũ ũcio ararĩ rũĩ kana ca, tondũ mũndũ warĩ rũĩ kwĩ maũndũ atangĩka na kwĩ maũndũ atangiuga, na gwakinya hĩndĩ nĩ ekwaria ũgima, andũ makauga nĩ aria kĩ, nĩ aria ũgima. Rĩu gĩũteti-inĩ bũrũri-rĩ nĩ kwagĩte ũgima. Profesa Macharia Munene athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia mũtongoria ti kuorotwo, ĩrĩ nĩ kwĩyumĩria na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marang'ethera kĩrĩma na onekane ta angĩtuĩka njamba na mũtongoria ki wa gũtetera maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũikari wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mũndũ gwĩtwo Matiba-rĩ, arĩ gĩtonga na arĩ minister na arĩ kĩ maũndũ maingĩ na andũ nĩ makayaga, nĩtiguo na andũ makayaga ũtio mwendaga kwĩyumĩria gũtarie tũgwĩka kĩ. Rĩrĩa yumĩririe andũ makiuga ũcio kana tiguo gwathire aya angĩ makĩaria gũtirĩ mũndũ arenda kũigua ũhoro wake, tondũ ũyũ nĩwe weyumĩririe rĩrĩa kwarĩ kĩhũndũ na kiuga tugerio na
manyitanĩte na rũthia andũ makĩmenda rũrĩrĩ rũtingĩtongorio na marakara rũrĩrĩ rũtingĩtongorio na gĩthũri rũrĩrĩ rũtingĩtongorio na njĩra cia mĩkĩra. Profesa Munene arauga Uhuru onake nĩ kwĩyumĩria eyumĩririe ta njamba no ti gweterera etereire atwarĩrwo ũtongoria na gaturwa. Ũhoro wa gũtangathwo nĩ amĩcukire andũ angĩ ũcio ndwamũteithirie acha nĩnjũ kũrĩa andũ mekuo ũrauga atĩ atĩa ũcio tigo watũmire anene nĩ tondũ nĩekire kĩũndũ rĩrĩa gwakĩrĩ kĩũndũ no utangatho harĩa mĩcuki mũndũ wothe ũkwenda andũ angĩ mauga ũrauga ũguo wĩu wĩu kana nĩguo gwathie mamori ũyũ ũraria wĩu makamunira hau kuona mwaka Uhuru angĩyumĩrire rĩu na ũndũ wa kuonia nĩwe mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ kwambĩrĩiria mageria ma gwetha mwaria na mũtongoria wa rũrĩrĩ ũndũ ũrĩa nginya rĩu ũtarĩ ũrakinyanĩra na mũndũ akĩyumĩria na gwĩtĩkĩrĩka nĩ rũrĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ maretha na njĩra nyingĩ kwĩ tũmĩcemanio tũingĩ tũrekwo ũkaigua nao haraka mũcemanio kangĩ nĩkĩ tũgwĩka atĩa tũrire iki ya mũtongoria witũ mũtongoria ndakiumĩra hĩndĩ ya kaumĩraga ni kwenda kwa Ngai na ni ũndũ wa kĩũndũ no ti athuri kana atumia gũthiĩ kwĩhingira karumu handũ mũkonetwo mũtongoria wanyu nĩ ũyũ ũcio ũtioteka tondũ andũ arĩa marenda gũtuĩka atongoria kana gwĩtwo atongoria nĩ aingĩ no amaroro hatirĩ mũndũ ũreyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire andũ mambage gwĩcokanĩrĩria harĩa marĩ ta rĩu ona mũthuri rĩ nyereka ciake icokanĩrĩre ciarie na no imũkwamũre handũ akwamĩte kana imũtare to nginya korwo nĩ oikaire hau thĩinĩ ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa kingpin rĩ twenje kwaria ũhoro wa kingpin rĩ rũrĩrĩ nĩ rwathira kĩrĩa twagĩrĩirwo kwamba kwĩyũria rĩ nĩ ũiguano witũ ithuĩ enyewe ona mũgĩkũyũ gũtirĩ ndakoragwo na mũtongoria na kingi nĩ kĩama gĩaciraga no nginya ũmũthĩ athuri amacokanĩrĩria kĩama rĩ nĩ kĩama gĩikaraga thĩ ona nĩo mũthĩgi rĩ ũracira na kĩama koguo tũkĩaria ũhoro wa mũthĩ rĩ ũhoro wa kũria no kingpin wa Mount Kenya region rĩ nĩ agũka erutĩte wega overtime maũndũ marathiĩ na mbere. Ndereti ya gũtindĩkĩrĩria Uhuru eyeheria ũteti-inĩ hamwe na kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũmũrigitha Thaa gĩthiaga na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Atongoria angĩ kuma nja wa gĩtarũ gĩkĩ maroria Uhuru athiĩ na mbere na kũnyita itemi ũteti-inĩ na ũguo kũritũhia ithabu rĩa arĩa maranyotera gaturwa ka ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ. Kusema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta astaafu na asahau mambo ya siasa na mimi am older than him what are you telling me? Haiwezekani. The blackmail against Uhuru Kenyatta to force him into retirement. We want to say that that constitution we passed in 2010 gives Uhuru Kenyatta and every Kenyan political rights under Article 38. You cannot limit his rights. Kĩhĩtahĩtano gĩa kũrigitha Thaa Uhuru ta mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩgucĩrĩirie athaki aingĩ a kĩũteti amwe arĩa maragwetwo kana kuoneka gũitĩra mata ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ arĩ hamwe na mũnini wa president Rigathi Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP na mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi wa Kĩonjũri, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth, mũmbunge mwamũre Sabina Wanjiru wa Chege, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki hamwe na angĩ kĩhĩri. Ngiribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria ngwatanĩro ya andĩkani kũria thirikari yoe makinya ma kũgitĩra andĩkani na kambuni ciao. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Reke gwete. Ene ke murera todo ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura brot na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tucerera Roiro Town Great Towers na tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Wa Mwangi. Eni kiwego mirio ko muthi guthire atia. Reke ngwire. Lita imwe uga igiri. Ithatũ 39. Ati 39? Yes. Kuma ri. Niki? Kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus. Ati Max Pro Plus. Eni kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwire. Sothia. Nyonete biũ tarutaro na eno ri. Nyona uria nyorokete ugima mwega wa mwiri. Na ngona. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni ũndũ wa wĩingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, kwoguo ĩgakũhenja o mwaka na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feed, chaguo la wafugaji. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. The Harbour Land Limited mena project ijeru iretwo The Harbour Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha na installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance ukariha o kahora kahora. Buku broti ya kuomuthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 na no shere wa afisi shito The Harbour Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika Town. Thirikari ya Kiambu County yaramenyithia arĩmi atĩ fertilizer subsidized rĩu nĩ ironeka thitoo cia NCPB. Kũgũra fertilizer ĩno ũrabatara kwĩyandĩkithia na wabici ya cibũ. Fertilizer ya Betia na code CF nĩ ya kahũa na ĩroneka Thika Depot. Ndũmĩrĩri ya Betia na TD nĩ ya top dressing harĩ mbembe na mĩmera ĩngĩ na ĩroneka NCPB Mean Stores. Thogora wayo nĩ 3,500 harĩ ikũnia rĩa kilo 50. Oho thirikari ya Kiambu County yaramenyithia arĩmi atĩ kwĩna ũtungata wa mbegũ cia AI ĩtarĩ na marĩhi matũũra-inĩ mothe. Origi tugakwamũkĩra mĩtambo-inĩ.
Andũ 103 nĩ maikĩtio ngono magĩkwĩrwo kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya ũthũkangia wa indo na macini mũgũnda-inĩ wa macani wa Ekatera kaunti-inĩ ya Kericho. Mahanĩkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ yũrĩtie thirikari ĩtacũkie makinya ma naihenya. Makinya ma kũhorohia ngahĩha ici iria icũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe na riboti ĩno. Mathaa manini thutha wa komanda wa gĩtarũ kĩa Rift Valley Dr. Adi Hassan kwanĩrĩra mũngũrũrio wa gwethana na arĩa makoretwo makinyita itemi mĩrũrũngano-inĩ na ũthũkangia wa macini mĩgũnda-inĩ ya macani gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ekwĩrwo 103 nĩ maikĩtio ngono. Na hatutakubali, na wale ambao wamezoea hii tabia ya kuvunja sheria eti kwa sababu wako na malalamiko wameguza wrong number, tutafinyana na wao njia ambayo hawajawahi ona maisha yao. Hassan augĩte thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩkũhe kanya arũrũngani aya kuona kũrĩ na njĩra ingĩ mangĩhũthĩra gũikia makaya mao ithenya-inĩ rĩa mĩrũrũngano ya ngũĩ na ũthũkangia wa indo. Kuna namna na kuna nidhamu ya kupeleka malalamiko, na hatuwezi kutumia utovu wa usalama kiasi hicho eti kwa sababu unatoa tetesi. Hatutakubali. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri kũmenereria mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hathara nene ũrĩmi wa macani ũrĩa ũrehagĩra bũrũri ũtonga mũnene, kũrĩa mwaka-inĩ ũyũ ĩrehete ciringi birioni 178. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩte thirikari yoe makinya kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno, kuona rĩu mĩgũnda mĩingĩ ya macani nĩ yambĩte kũrũgamia mĩhang'o na ũguo kũiga andũ 16,000 ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mawĩra mao. Gũkĩrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Jacqueline Mugo yũrĩtie kũgĩa na mĩario ya thayũ gwetha kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩno. Ngĩribotera INooro TV, Ithatũ Wangari Maria wa Mũigana. Makĩria ma mĩciĩ 170 itũũra-inĩ rĩa Gaturi wodi-inĩ ya Rwathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kagema nĩ marotete kũrutwo nduma-inĩ kuona ũtambia wa thitima nĩ wanjĩrĩirie. Marĩ na mwĩhoko wa kũrutaga mawĩra marĩa mabataraga hinya wa thitima ta ũrĩa Victor Kĩnũthia aratarĩria. Gũkũ nĩ itũũra rĩa Gaturi wadi-inĩ ya Rwathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kagema. Mũingĩ woihũirwo nĩ gĩkeno kuona wĩra wa ũtambia wa thitima gũkũ nĩ wambĩrĩirie. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tũgũkorwo tũthondekete itũũra ritũ. Aikari makiuga matũrĩte monete na matawa, no rĩu kĩgirĩko gĩkĩ gĩkirie gũkinya mũthia. Rĩrĩa tũraiguire tũrareherwo thitima nĩ tũrakenire mũno tondũ na tũtirĩ twaigua kĩũndũ ta gĩkĩ. Kũringana na mũmbunge Peter Kĩhũngi, rĩrĩ nĩ rĩmwe gatagatĩ ka matũũra mangĩ marĩa ũtambia wa thitima ũrathiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe Kagema nĩ yagĩa thitima. Tũgũkorwo tũgĩteithia famĩlĩ kĩndũ 165 thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ arĩa matarĩ na thitima, na no tũramenya kũrĩ o angĩ still matigarĩte. No thĩinĩ wa mũtaratara wakwa thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ngũkorwo Kagema rĩrenda gwĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩria andũ othe thitima kũngĩhoteka. MCA Kamau Kagori yorĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie mawĩra marĩa mabataraga thitima gũkũ mwene kandarathi akĩhoywo kũhe aikari a matũũra maya mawĩra ma moko. Ũrĩmi nĩ ũrarĩha wega na ng'ombe nĩ ĩrarĩha wega, koguo rĩ nĩ merutanĩrie mũndũ ongerere kagombe na akĩgũra macini ya gũthĩa thara nĩgetha ũrĩithio ũkĩgĩa raithi mũno na tũkĩhote kũrĩithia nĩgetha mũtũrĩre ũkĩhũthahũthe. Thitima ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ megũkonsindwo maheo mawĩra, na nĩ tũyona kwĩna andũ aingĩ mũno athomu anake bekĩte kothi ya thitima. Nĩ twa request na mũtũheci mwĩtĩkĩra na contractor etĩkĩra atĩ andũ acio nĩ megwĩcirio nĩgetha ohore tũruga gũkirĩti mawĩra mone kawĩra wĩra ũgĩthiĩ na mbere. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgitĩra indo iria citwarĩtwo gũkũ cia ũtambia wa thitima ta ikenge na waya nĩguo citikaiywo. Indo ici igũrĩtwo nĩ thirikari, contractor akaheo wĩra. Nĩtũkoretwo na wĩra mũritũ wa atĩ indo ici cioka ciaigwo haha ũgakora nĩ ciora. Wona ciora nĩ tũragĩa na wĩra mũritũ mũno wa gũcoka gwĩ thirikari gwĩtindio rĩngĩ. No ndĩhoya indo itũ makorwo marĩ raini-inĩ ya mbere kũgitĩra ikenge ici, kũgitĩra okorwo nĩ waya ici, kũgitĩra indo icio ciarehwo nĩ contractor, ona gũcirora. Ngĩribotera INooro TV kuma Rwathi Kagema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.
Kambuni ya Habatula ĩrĩa ĩthondekaga cuma cia aluminium nĩ ĩragwetanio na ũici wa waya cia kambuni ya thitima ya Kenya Power. Kurigana na mwandiki mukaru wa hinya uria uhuthikaga Alex Wachira, kambuni no yendagĩrio cuma na waya cia kambuni ya thitima nao magacirigura utuku niguo mathondeke indo itiganite cia cuma. Wachira ni atũgĩrĩtie aikari ni ũndũ wa ũnyitanĩri wao na borithi, akiuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgitĩra andũ arĩa maheana ndũmĩrĩri cia gũteithia kũhithũria njama cia wĩkinaĩ. We have found a full container full of our aluminium conductors. These are high transmission conductors that are cleverly concealed in a container inside there. And from the information we got from the members of the public, and we want to thank members of the public for giving us this information, and we are urging you to continue giving us this information. Here what we have seen is somebody buying conductors, carefully cutting them into small pieces, then smelting them at night in the darkness of the night. Then tomorrow morning or their morning, then he makes window panels. Na tugicokereria timu ya Tusker FC na Gor Mahia me kiharo-ini kwihariria ni undu wa mbitika ya muthenya wa Kenya. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Nituge ni wa tweet ka undu koru ka wakiria na ni retweet ona ni no thitangu. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Oregire twacokereria tuthie mwekwe mwe nginya iharo-ini cito. Timu ya Bull Youngsters kana Kasoro bahari ya Kajiado iri hataka-ini ya kuharukio gathe mubira-ini wa maguru kumana na kwaga gwikinyia kuria marabatarania guthaka na timu igi ang'ethani ao ni undu wa wagi wa mbeca. Timu eno iri thakagira mbitĩka-inĩ cia ligi ya Rift Valley ya muhuro iri namba 10 hari timu 15 na ni yagite gukinyia ngucanio-ini igiri riri ikereka ria mbere matigaritie mbitĩka 4 mbere ya kwanjĩrĩria gucokerera ikereka-ini ria keri. Athaki ya timu eno aria mari na uhoti riu marahinyiririka kuhuthira mbeca ciao kurugamirira timu kurihira mehaririria na kugurira athaki aruna ao gia kuria. Riu marahoya thirikari ya Kajiado kana andu othe endi mubira kumarugamirira niguo mathie na mbere na ligi yao mari na matanya makwambatiria ngathi ya Division 2 ya mubira wa maguru. Kento ali supposed kuthie a league match. That's right, talk ni board ya Tanzania Kenya. Ni ya costaga around 20,000. That's transport only. Tatarite maundu ma referee kana other things kama krea snacks ya athaki, not only transport. Runo na nitwagiria kuthie todo of finances na tutigetie game imwe ne twagire tuthake tushinde tu qualify runo ni nirekerea cover because of finances. Sino at least tulikuwa stable kidogo, tuliweza kumanage kuona hizo match zote. Morale pia ilikuwa juu ya mavijana, lakini unapata kama saizi morale iko chini, sababu kama saizi kuja uambie kijana atoe 500 twende game away na bado unategemea atoe pesa refu kidogo, inakuwa challenge kubwa sana. So most of them unakuta hata wakuji game. So unapata most of the games ukipata time umepata players, unapata players wako less, si ile timu ulikuwa na expect, sababu mwingine alikosa kuja, maybe hakuwa na hiyo do, anafaa tu referee ama ya transport.
Timu cia ulinzi na Kenya Police itiganeire bao imwe kwa imwe bitikaine nene ya ligi ya mubira wa maguru guku bururi-ini ya KPL iria thakiirwo kiharo-ini kia Nyayo. Kenya Police nio majiriirie kufunga kibindi-ini kia mbere kuhetukira muthaki Elvis Lupia dakika ya 31 no macoka guteana mieke kihiri makiria kibindi-ini kia mbere no makihunduka kibindi-ini gia keri. Timu ya ulinzi yahunduka na maruru na dakika-ini ya 64 muthaki Steven Etiang aiganirira ulinzi kuhetokira free kick. Timu ici ithakite bitika 31 na Kenya Police iri namba 4 na ulinzi iri namba 8. Vijana wangu, maana bado tarudi drawing board, tujaribu kusukuma tuweze kuona, maana hizo chances, we have so many chances na zote zilikuwa ndani ya D. So kile nitasema siwezi laumu, kile nitasema ni kuendelea mimi kama kocha kuwasukuma kuweza kupata matokeo kwa mechi zilizokuja. Boys wangu tumejaribu contain the first 20 minutes, then ukiangalia ball first half ilikuwa